Jitagwo Pastor Edward Mwai wa kanitha wa Jesus Winner Ministry. Tukoragwo ku Nairobi hararu sabu na nitumwendete muno na turamuthaitha na tukamuhoya maida matuka guku nitukumwira atiriri ni kumira niguo ni gatho muno uranjira maundu no mega na tukwenda kuga atiriri undu wa mbere tukuga ni mega nduriri twina thayo na ningi bururi tu president tu tuonetie kioneria kiega ati bururi utari mahoya gutiri undu ngithi na mbere ni turonire president tu akihoya tuonire athinyiri abira githinyiri akihoithia andu mbura kiura akiuma wagithi na ikuru ya mbere akira andu ningo ikana mahoya riu ningi muthenya wa ira areria andu ningo ikana na ndu ikira mahoya marahoire mahoya mega muno aranjire na horo akuga kwinyihia na kuhera muhera ati arona we ndagirire aruga iko kwi mundu tuhiteirie nginya andu amwe no riogi ngai aturekere na atuohere gutundu mwega tocio tondu ndi gwa ngeci no nguhitirie ithe igwa tuturaga unjiraga njuke ndiukaga ithe macho tomahitia koguo no ndimenda kwirira o muthenya na gutundu mundu angihitia ona Jesu githia atiriri gutire mundu utari mwehia tiko ngai ki mwene na uguo ngai aronirie mutongoria bururi ni muhoya maya ti ahunjia maretirie mahoya maya undu abere nyambe njiri andu ni president we mwene uretirie mahoya maya atwetirie ahunjia othe tukabage tugitwo Jogo House turachoka muthenya wa gatatu tugitwo ahunjia othe mabishop othe kuria State House agitwira ithue sorry ni the president ndamwite inyuothe nigetha mwitikire twetie mahoya ma bururi koguo ana ta muthamaki uretirie mahoya nigetha mahoere bururi koguo mahoya mari ma president we mwene na ithu turi ahunjia tumujoini nigetha tuhoe bururi na nikiro ni auga nuo kuhoithia maya ma mwisho koguo president ni atonetie kinoria kiega muno na maya mari ma president na bururi tu wa Kenya koguo nguga ahunjia turokire ndagika mwisho ona gwatuika tuhoire bururi twikora makanitha-ini na tukehinga na tukahoya taruo na ithu turarikirie mahoya ira no turarekirie mahoya ma kuhinga mieri ino riri twina ngurubu inya metagwo Shane Prayer kana maya manyororo mahoya mataratiga o muthenya na ngwira andu atiriri mahoya maya ngai no nginya ketia no nginya acoki ni kwenyihia no tuguthi na mbere nako ni hatwahitirie undu wa mbere kwenda kuga atiriri ni tutikwa tutihititie tondu bururi tu wa Kenya undu wa mbere wona kaundu kagira tutirikana gucoka thutha kwira ngai ni wega ithe tuko taru 2013 twahoire ngai muno tukihinga tukihora bururi tugiye gitwe mutongoria mwega no twetona muthenya ungi mwega tweruga atiriri ni tucamanie iye twe ngai ni wega ucio ni undu umwe undu wa keri riria maundu magira ri ithi tugacagira muno na gwiciria reke twarie mawangeci tweta ni ndi Pastor Mwai andu maugaga Pastor Mwai ni utetagira president muno ndimutetagira muno president muno tete mahoya na ni nderiria andu 2013 mutongoria bururi ni wakatuka president gwiciri ona tugithie githurano gikirathiri o turari niguo ni nderirie andu president ni agashinda na gwiciri president nigetha maroka githurano mokire gwitu kanitha-ini na ngira andu na andu makiuria na agishinda kuhotana kire atia ni ahotanire ndio kire gathokire ageci nikio tutoi itukaga twiragwa atiriri process ni aina thina process na kwenda kuga atiriri process ni kona thina no anze korogwo ki ikorogwo ho ithe ndu yona andu aya othe ona mana tongoria process ni akona thina ona ana ora Biblia ri agikagia mwana na process na thina niguo nene muno no mwisho kwa thiria atia ni ageire mwana ni okire ithe tiguo tukira andu ona ta Danieli mari hoi muno andu mehingagia Shadraka machikira Abednego na ria wehinga muno ndiro mathina mekaga atia mokaga hindi ngina ringira ke ngwire ona tukihitete na tukita kwero tukihitetie ona tutahitetie nigetha ngai ehonanie no nginya tuhitukire thina-ini atiriri thahabu njega ri igeragerio ki mwaki-ini ungigituika ati wangeci ni na wira na ndugereire ndu muritu ni wira uriku ngiruta atire reke twarie ma ugia gukinyite ri ugiakinya hau ni maundu maigana witukire maige muno ithe tugo na nigetha ugiro ucio ukondeka ri no nginya kwitukire mathina-ini gutire mundu utoragia atatukire magirio-ini na gutire mundu utuikaga ni ona ndu mwega atatukire magirio-ini ona president Kibaki ri agiakinya uka gutongoria ri ambire kwitukira ki
ajali Niguo. Niguo kwenja apica kuharia egucia-ini ohetwo nginya ngingo nake president itu nona agikwa kuingira giti-ini ri ahetukire maundu maritu muno atwarirwo nginya hegi niguo rika tukihoya ona ngimwira ni ukahotana no ndumonaga tari ithe no nginya ngiathire hegi ndondu undu mwega no nginya ogerio taru hari ndondu ni oka ngai auga ni agatoria ri na ni atoria ri nake kaundu gake akiumira process ndari njega uti andu president tukina ithe kura uti andu president atukire ati kuri andu ahuthirire ukora gutuikaga ni pro form teno unyitete karatathi gaka niko gatakijire ki uria gatikagirire taru no kinengere gikombe giki ujire ati gikombe giki ri ndenda gwitukiria andu atano no gikombe kina jari jire gukinya mbere agikinye inde tugu ukijira hehe no wagwo kigeranio niki process ndi njega no anzani aterere gikombe gya kake nigikinyire hau ni hothina wakiri na ru thina ucio ri ndi tugu agitumire tucoke kiharo na no turahoya ngai na turamenya aterere ngai no kure hotani ngai ni etete bururi uyu na bururi ni uri andu ahoi muno no ndu wa mbere tucokie ngatho tuhetwo mutongoria wetete ngai tukayo deputy wetete ngai na tukahota kurimete ngai ni monire uria maramacemanirio the andu acio maturagia maru moka gwitu manjire atiriri ndamera maturie maru manjire ugo pastor ngai akwira niguo tugwika maturirie maru na tiria mbere ona na ya mbere 2013 ri ndini okangite maiteta matano mbere ya githurano ndamwira ngai endaga kwinyihia no gwikaga agaturia maru na ngai ucio endaga andu makwinyihia na ura andu no makire atiriri na ru ndu ngai ni akiugire mundu ni ahota na akihota ri na gigituka process ni njuru ri kai ngai witu akirwa maheni kana ndiagate kari wake maheni ngai tu wa maheni wangici ngai jahenanagia undu wa mbere ono nduria mwega ona andu ndukatagia ngai etaga ri to ina andu ta Elijah to ina Musa githe tugu Musa agatuika ni akuta ciana cia Israeli bururi wa Misiri ri na ngai ni wa mutuma githe ndamwira ciana cio ni ciketia ndiukagira ciana ciakwa kuria Misiri akora mundu gwitwo Farao ri Farao amuria matingiuma guku niguo matingiuma ona ngai akwirite matingikatia nginya ciama ikiringika kiama kingi na kingi ciama mugwanja nirio Farao augire kemeke atia ona mathiete makinya haria njoro iria itune ri no amarumirie akimera gutikuru murathie niguo undu wa ngai mwega ni uri magerio na gutiru undu mwega utari bara niguo ndukaherio turarumiirwo nginya iria-ini tarake nginya iria-ini no nginya tukinya nigetha tuwe mukwanju na iguru turi ngai riu kiama kiki atia na kiama ni mahoya na twohoya mahoya maginya ikatia kuri andu methemba iri kwa andu materete ngai na kwa andu metete ngai kuri andu mathiaga gucaria maundu na ndireria tweterere niguo nderirie nginya hindi ya muthamaki gwitu ni kuri mundu utiri mutane pastor wake niguo na ugiaka pastor waku ni uri murogi waku ugiaka pastor ni uri murogi waku na gutiri mutare munabii wake ithe tugu tondu o mundu kuria thiaga ni agithia akaragorwo kana akihoerwo ithe tugu na riu angikorwo ithui mwena itu tucaritie ngai ri ngai ndaconorithagia andu wake ona mbara ingineneha uhotani ni ukuonekana ni njitikitie uguo ona tanire kengwire pastor Mwai ona ngeje kanitha kwa cia bara cia na gatia hauna hatukinyite ona andu mauga ngiri 20 kaya tare bara uka ono nginya ukoya moko iguru kai ngai nye ndareke angikwire nona ri andu mehinga tabia ndiro magiri maingiaga ria mahingite kana niki gituma githu dia kanitha ni thiaga kana ukarore utute giciji kai 10 wega giciji kai 10 ute wega urone na magari maingiaga niki gitumaga akiri ndo ngoma ciragia kamweke akamenya mundu taureke twarie ma hindi ria shaitani athire mucemanio wa matu-ini ri erio ni ngai atiri umako nyuma gucanga canga akimuri no akora mundu wako mwega witagwo Haifu mundu muthingu gitugo na akaicire kimwe shaitani mugeterere mundu ucio ndakwendete no ndu muhete uthayo ukamuhe indo ciothe akaiganira niguo ngai akimwe niguo thio mugerie ndakwira shaitani athire akinyita akihute Haifu nginya mwire wake niguo nigetha Haifu akinye handu arume ngai mutumia Haifu akira Haifu we ngai ono nduratwira na tutikaneirie riu hau ndo tukinyite riu andu maroria atiri kai ngai witu eko turathi na mbere na kwaria na Bishop Edward Mwai wa Jesus Winners na ungikorwo ni na kiuria ugiothe na no wende gukorwo kiaranirie nake ni arakwira kwina mwihoko na ngai ndatutiganiirie na no tuguthie na mbere na githurano na uhotani no gugithie na mbere na kuoneka no ukorwo kiaranirie na ithuĩ kwitukira na mbeo imaguru-ini ma TV yaku na nigetha mwaranirie na Bishop Edward Mwai na nigetha tuthie na mbere Bishop no twende kumenya atiriri uiguaga atia riria urahoera mutongoria wa bururi na mwarutanirie ku undu cio andu majoria ciuria nyingĩ mũno na makanjũria rĩu pastor rĩ kũringana na history yaku na kĩrĩ gwathirie atĩa na gũkirie atĩa nĩ ũndũ wa mbere njugaga nĩ ngai tondũ niĩ ndirĩ rĩtwa
na ndi ona ungejita ona bishop ndo ajita bishop dietaga bishop ona ndo kanile mo dietaga bishop na dietete ndimera ajita ko pastor na gochi ndoka hawo igoda kwa pastor mwai ndinauga bishop we ndo ga bishop na ndiko kate ndiko bishop ne juru no dietaga kwa baku ga bishop nyenda kwa pastor tondu nyenda kwa baku ga atiriri ndira kinya niwe kunginyithaniria ndo kaginyia undu wa mbere nie background yakwa ni ukiwe na ndika ni background yakwa nyumite thina-ini muno ni ugoka kurunga igire ha icio ni ndiaria na gukinya haria nginyite njukaga ni ngai tondu ona tukagia kanitha ri twanjiria andu 8 people tutari microphone tutari speaker tutari kindu turahoya gutu wewe umeka tuna microphone ke hai turanire turaigua mwanangeria twakanwa gwa kanwa na tutorama ona no tutorama twakigosho no tuwi twakwanikwo na rimwe tukihurwo riria kiria kameme ethiete kuria kigosho gituko Friday tunu twahuraga na ngai ni atwaragiria maingi agatura ngai ni ogoka ni agaturathima ni agika maundu manene wait riria maundu mathukire thutha ucio agithuna ngai ni ajigetereri pastor muthamaki uraga atongoria bururi ni agoka kanitha niguo ndakwira hona na acidicio ni ngona cio ni agoka kanitha na hau nio utongoria ugekatia koguo ithuĩ rĩ riria tuwĩti twamenya ũguo twanjie kuhoya reke kwĩna mũndũ wa mbere gũka nĩgetha rĩu andũ manjie gũka kwarĩ mũtumĩte gũ Naomi Shaban nĩ mũithiramu okire na mathĩna make na ngĩkĩmũra Ngai augĩte na gĩgĩthiĩ gũgĩũka mũndũ ũtagwo Charles Katero nĩwe minister wa energy ngĩkĩhoya na ngĩkĩmwĩra deputy nĩ agĩcokire agĩũka no hau gatagatĩ president nĩ ahorire hĩndĩ ĩyo ndarĩ president arĩ deputy prime minister na akĩnjĩra pastor nĩ ngũĩ ngĩkĩmwĩra nĩguo mũtongoria bũrũri ngĩkĩmwĩra rĩu ndakĩrĩ mũtongoria bũrũri ngĩkĩmwĩra deputy prime minister nĩ ũnjũĩ kĩnja nĩ ngũĩ ngũmenyete atĩa nĩ njũĩ ndũkaorie ndĩrenda ũhoere ndĩrathiĩ hĩgi ngĩmwĩra nĩ ngũmũhoera kĩmwĩra nĩ gwĩka atĩa no igua niĩ ndimũĩ ndakwĩra ũira wa mbagũra thimũ yakwa ndiũrĩa amĩonire yo agwetikira Ngai na rĩu kuma hau rĩ nĩ anjĩrire na ndauma hĩngĩ nĩ ngo reke tuwe thimũ kũrĩ mũndũ ũrahũra nĩgetha tũthiĩ na mbere hello wangati kwa ata wa baitũ gũtirĩ na ũru kĩmandare kũhana atĩa gũkũ tira kĩbanda nĩ gũtiga mũthenya wa ngona atĩ tũmakamĩtatho ya mboga mũndũ tondũ ĩtakĩ ĩndĩ cia mũndũ gũtũbata hau ndageithĩka niĩ kĩndũ kĩrĩa ngwenda kũmũũria tondũ kwenda ahunjia aingĩ mareyumĩria matarĩ na mwĩto-rĩ makahunjia ũndũ ũrĩa ũtarĩ nĩguo okerie kĩũria kĩu ndĩrĩ ya makuga nĩ tũgũcokerio reke tuwe thimũ ĩngĩ hello wangacire mwega rũcinĩ rwa mũthĩ nĩ kwega mũno tũraria na ũkuma mwena ũrĩkũ mũkaria na ngura wathĩka ngura kũhana atĩa nĩ kwega mũndũ geithĩrie Bishop Edwin Mwai ndageithĩka wa mbere gakena mũno na rĩu nyitagĩrĩra bũrũri na mahoya na maũndũ maingĩ nĩguo rĩu kĩrĩa kangũragia rĩrĩ ndona rĩngĩ mabatahe mareyumĩrĩtie na andũ amwe a kanitha makaiga president mwaranĩrie nĩ ndĩraririkana ona rĩu ngoria atĩrĩrĩ nĩ mahĩtĩtie andũ acio kana matiahĩtĩtie nĩ tondũ itemi inene rĩa kanitha ingĩona nĩ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩhoera bũrũri ta kanitha nĩguo rĩu anjĩra hau kana nĩ mahĩtĩtie kana matiahĩtĩtie kana magerete njĩra ĩrĩkũ makiuga ũguo nĩguo thengiũ mũno na nĩ njega nĩ thengiũ mũno reke tuwe thimũ ĩmwe ya mũico nĩgetha tũrĩkĩrĩrie hello Ageti kũhana atĩa gũtirĩ na ũru kũhana atĩa ũcio John Ebenezer kuma Naikuru kabisa reke ngũrie atĩrĩrĩ angeithĩria Bishop Mwai ndageithĩka Mwai kũhana atĩa nĩ kwega wĩra ũrĩa ũrutaga nĩ wa bata mũno-ĩ nĩguo na he hĩndĩ nderorire TV ya Kameme TV tondũ wĩigĩrĩire rais kĩrĩa mũnini wa president na rĩu president moko na ngĩona ũkĩmamũta mũtwe nĩguo reke ngwĩre ndeyoragia atĩrĩrĩ Bishop Mwai aigua guoko gwake tondũ ndĩrona ũkĩmaka Dona guoko no kujoroka kũranja roka mũtwe-inĩ maore mau maitũrũka tũrũ-inĩ marumi
Ndio kaibio moina kama. Anoitiria iguru muno. Ngau atirire moto kama na kekina moko makioi. Rĩrĩa gĩũka ikũrũ na ningĩ igũoka hundu. Njoke njũrie atĩrĩrĩ. Ahunjia tondũ gũkoragwo ahunjia aingĩ mbatia-rĩ. Nĩguo. Makũrĩkanaga atĩa tondũ rĩu nĩ kũrĩ ahunjia aingĩ akwĩigĩrĩra akwĩita. Nĩguo. Mamenyekanaga atĩa. Na Bishop Moi ndũrĩ. Onarĩ ũkĩrĩa ndũma. Nĩ egũka na ikuru kũrĩa ndũma. No rĩ mũrehe wa Gĩcii. Ngũmũrehe. Thank you muno reke tuthie na mbere tukorwo moria ciuria ithatũ moria uhoro wa ahunjia aria matari ama na moria uhoro wa kanitha na uguo niho tukorwo reke nyambe njũkĩre kĩa mbere Wangeci kiuria kĩu kĩa mbere kĩorio rĩ thĩinĩ wa mbuku ya Luka 9 mũhari wa mbere yugaga atĩrĩ nake Jesu akĩmeta ũndũ wa mbere nĩ kũmeta nĩ gwĩtwo ũtarĩ mwĩte ta rĩu reke ngwĩre Wangeci ndũngĩũka wĩrehe gũkũ kwa K24 kana Kameme TV urute wira kana Kameme radio utari mwite no utari mwandike agikorwo ndwititwo ri wiro ndukita kuruta njira njega tondu ndwari mwite wakeri irauga atiriri magitu wakeri akimae uhoti na hinya uhoti na ki he maundu matikana matatu koguo agikorwo mwite na nduri no nginyo he uhoti na hinya uhoti umaga kwi Ngai akwe hoti na hinya naguo ri ni hinya no utongoria ati ni wetwo hinya no hoti wa gwika maundu mothe riu ni ho andu ingi matari ringi kuri wetirwo no ndairwo hinya no hoti niguo nanyita na kuri mwite ona maundu macio ndariki nanyita na githungu wira gwatiriri no nginya you be called appointed and anointed maundu maigana matatu riu no kono wagitirwo na ndo apoitirwo wore ndukata yakwa we no utagira andu maguta we no uri wagira andu ndu maundu macio no nginya meke atia no taira maundu macio hau ni thina kagira undu ungi na ndikwenda kwaria ro wa pastor nariko no ngwenda kuga atiriri aingi ni mako ningi ni metagwo mundu agacoka kauma njira-ini cia Ngai akaga undu ura etirwo naguo ri mwitoke katia ugathira na hau na undu mwito no wathira ri akajeru kindu gitagwo ukora wanyita uhoro wa Ngai gekatia ugathira na ngi ni biashara tondu ringi mundu ni agire undu wa gwika akiona riu acaraga kawira wa Ngai niko ndikaga atia na niho ndiriagira riu koguo maundu macio mothe matiagaga no tukwenda kuga atiriri Jesu akiuga atiriri ni magoka na magoka na ngothi na njũa cia ng'ondu no thiri niki ni hitiki ndiani na no cio ni oiguaga ndena bata na mushirika wake ona mushirika angĩkua mwĩtagia mbeca no na nginya kĩimba nĩ gĩtagio mbeca ona wakinya nĩ ndĩ oiki mũndũ ũcio ndũkamũra atiriri ta reke twarie ta rĩu gwitũ rĩ muyuthi othe agikohiki muyuthi wothe aikohiki tumuhe angiri 20 uhiki ithuĩ tutitagia mbeca ndĩmohithanagia tũhũ nginya certificate nĩ tũhũ tondũ andũ acio tũraga nao na nĩ mandeagĩra ibuku icunjĩ ya 10 na nĩ njagĩrĩire gũcokagia guoko hĩndĩ ĩmwe makwa mena ũhiki wakwa mena mathiko na maũndũ macio rĩu ũguo nĩguo twĩkaga nĩguo reke tũkorwo tũgĩthiĩ thĩinĩ wa kĩũria kĩngĩ na kĩrĩa kĩrarehe thĩna kanitha tuonaga we nĩ kũhoya ũhoyaga nĩ tũronire kanjũ ya makanitha ĩgĩũka ĩkauga ũhoro wa mũrũgamo wa mũtongoria mũnene wa bũrũri magĩrĩire gũkunanĩra njũng'wa na andũ a Kenya mararehe thĩna mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio kũringana nawe kanitha na ũteti ciagĩrĩire kũinganĩrĩra ha kanitha rĩ undu wa mbere ithu twagire gukorwo twi mahoya number 1 twi mahoya-inĩ mũno tũkorwo tũkĩhoera bũrũri nigetha bũrũri ũrũgame wa kerĩ nĩ kũiguithania andũ gwĩka atĩa tondũ andũ acio rĩ nĩ ithuĩ twagire ona gũkorwo kanitha tũgĩta mĩcemanio mĩcrusade ona tũrĩkĩrĩ kwamba gwĩta president nĩ ithuĩ kũnja ona president atwĩtire mũcemanio rĩ nĩ ithuĩ twagire kũmwĩta tũgire gwĩka atĩa kũmwĩta tũkorwo na mahoya ma kũiguithania bũrũri wothe ũndũ ũngĩ wa gatatũ nĩ atĩrĩrĩ president rĩ ndagĩka ĩno tũtingĩmwĩra mbambe maikare thĩ maiguithanie ũhoro wa ũtongoria nĩkĩ twagire kũmera na hau mbere ti haha president athiĩte kĩharo agaita mbeca ciothe agĩka campaign ũrĩa ũngĩ arĩ toro ũrĩa ũngĩ nĩ maandamano areka githĩ tũkuonagia atĩ ũrenda ndute wĩra na ũkĩũrĩe na Biblia yugaga atĩrĩ mũndũ akũruta ndageka atĩa ndakarĩe niĩ ndikuga nĩ marekire ũru no wega tondũ marakenda Ngai kũgĩa na thayũ ndũĩ no korwo nĩ thayũ marakenda no rĩu no gũkĩoneka ũrĩa kũronekaga rĩ mũno itaragio ũndũ wa thayũ kũraragio nĩgetha andũ aya meke atĩa magayana tũtĩ tũturua tũtũ na rĩu ũhoro wa tũturua rĩ nĩ nginya hĩndĩ ĩyo no tũtwaraire thĩna ũyũ akauga atĩ nginya ndirekĩrwo mũgeka ndirekĩrwo kĩoro rĩu nĩ ũkona bũrũri ndũgũthiĩ na kĩ na mbere koguo ndĩkenda kuga atĩrĩrĩ reke twambe tũthiĩ kura-inĩ twambe tũhoere bũrũri na andũ maumĩre tũthiĩ twĩkie kura tondũ githĩ tũgũcaria raugire tondũ reke gwĩtwarie ma nĩ tũkwaria haha
na niĩ nĩngwenda kwarĩta Pastor Mwai tũkwarĩria haha na tugete andũ arĩa maikarathi maiguithanie nayo kũrĩ magoti rĩ maugire thutha thikũ 60 mathiĩ rebe-inĩ thikũ 60 ciathira rĩ na ndĩkũria mũraria haha rĩ gũcoka gũtuĩke atĩa igoti rĩkauga tũtiamwĩrĩte president tũgire ũguo koguo gũtirĩ thirikari gũtirĩ thirikari na hau nĩyo thirikari ya nuthu kĩrĩgeka atĩa ĩkaingĩrĩra kana kwĩrwo atĩrĩrĩ ũtongoria ũnengerwo speaker na speaker onake nĩ mũtwara igoti-inĩ nĩ mũtwara kĩ kana speaker nĩ mũtwara igoti-inĩ nĩ mũtwara igoti-inĩ koguo bũrũri nĩ weka atĩa nĩ wagagana bũrũri nĩ waga ũndũ ũngĩrũgama tarĩu na security nĩ gũtigakorwo security tondũ gũtirĩ mũndũ wa kũrũgamĩrĩra security gũtirĩ ũndũ ũngĩthiĩ na mbere maũndũ mothe nĩ meka atĩa koguo ndigenda kuga atĩrĩrĩ rekei twambe tũthiĩ irebe-inĩ gwathiĩ irebe-inĩ rĩ andũ macoka maikare thĩ meke atĩa maiguithani githĩ tiguo nao nĩ hakwa harĩ hega ona tiga ũguo ona itĩ ici rĩ kũgĩakorwo president ũndũ haindũ yake nĩ gwakwo na thĩna rĩ maũndũ makwa ta Pastor Mwai no njuge atĩrĩrĩ ndå mä aka 10 nä gathira katiba yake hä ya Kibaki na kwä ra mä aka 10 yathira rä no ndå no maikare thä mathondeke katiba rä ngä ndå no ndå gä kä ra prime minister hä ndä ä abacaria andå angä mekere itä icio nä getha kondekane bå rå ri wothe thirikari-inä nä wakona å tiakona thä na kana atä a kuma kä ria gä gatatå nä kä rä kå kä ria gä gatatå mekå ragia å horo wa kå igä rä ra må tongoria moko rä u gä thä kwä ra atä rä kuma tuä itä rä må tongoria kenya å ka tuona kanitha-inä deputy no okire mbere hindi wari gwiciria ri ne umite minister wa agriculture akajia guka president nake aguma hegi ya mbere fiu ayuka kanitha-ini ni onda mwitire maguta etagwo first anointing magicoka magithie Kasarani ria mathia kunyitira gwika manja ya kiama kia NAC no not NAC TNA na URP magiuka othe kou ngimaitithia maguta yani second anointing ta Daudi ya gatatu ndamaitiriirie makiroka githurano gia 2013 muthenya nigetha mweri 3 ndo githurano kia mweri 4 nĩ nyakari ithano mweri 3 mari gwitu kanitha-ini ngimaitira maguta kindu gitagwo third anointing na igwa riu koguo ri ngwiciria Ngai ni akite nemero niguo na Ngai no wega no njikara Ngai ni wega ndu akunjitikiria na nĩ njũĩ nĩ tũgũka kwaria ũhoro ũcio tondũ kuma kanitha ya andũ anana nĩ ũgũka kũrunga igĩrĩ nĩgetha ngwenda ũcio tũkaria rĩrĩ ũkanjĩta njuke ngwĩ horo ũcio tondũ reke ngwĩre gwitũ kwarĩ thĩna ĩ wangeci nĩ ndetwo nĩ cũcũ witũ na gwitũ githiko kũrĩtwo rũgĩo twathia kwarwo na nĩgetha tũgũre cabaci gwitũ gũtirĩ mũtu no twathie tũkehoithia rũgĩo rwathie rũkaga mũciĩ tũkehoithia hwainĩ mũciĩ ũcio reke ngwĩre mũciĩ ũmwe tũgĩthiĩ twathiĩ rĩ mũciĩ ũcio no arugĩtwo cabaci no rugĩtwo cabaci rĩ twaiguirwo rĩ cabaci kĩhithwo runguo rĩrĩ na ithuĩ tũgĩikara harĩa twetereire mwaki naguo mwaki rĩ tũrakĩheo mwaki na Ngai agĩteithia ngũkũ ikiuma na nja njoko cigana ithatũ ikiingira runguo rĩrĩ njogo yumire mũndũ cabaci yayo na ithuĩ tũgĩkĩra ihenya tuna my brother hanja twagire mũndũ cabaci ĩyo tũgĩthiĩ kũrĩa na maĩ na ngwĩra Ngai wa ciama ũtuĩke Ngai atoĩ reke tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa thayũ thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ gĩũkĩte hihi ta kanitha mũreka atĩa gũtigĩrĩra kwĩna thayũ nĩgetha rũmena rũrũ rũthire rwa ũkabira mũreka atĩa nĩgetha gũtigĩrĩra maũndũ mau mothe matinoneka nĩ tũhunjĩtie mũno na niĩ nĩ njarĩtie nginya na media nyingĩ na ngĩra andũ tũkwenda thayũ na nĩ wakorwo kũrĩ andũ kanitha ĩna kabira ciothe nĩ gwitũ tũrĩ andũ makĩria 20 na population itũ yothe nĩ tukanĩte na ndĩrerire andũ atĩrĩrĩ kura tũgũthiĩ gũikia no tũtiroria mũndũ ũtagũikia ku tũtikamũria na ona auti ya wĩra macini yakwa rĩ ndĩ ona auti agĩte andũ amwe nocio no ndingĩmera atĩrĩrĩ maya hai tondũ mũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ no turamera kwĩna democracy nginya kanitha-inĩ no kura ndĩrakĩrwo no ndĩroririe andũ atĩrĩrĩ nĩgetha magaikia kura ndĩrakora 99% nĩ magikia kura na ndĩrakĩra Ngai nĩ wega tondũ twenda atĩrĩrĩ andũ makaumĩra nĩgetha rĩrĩ twina milioni 8 na magana maigana na magana 4 ma kĩndũ tũngiumĩra milioni icio 8 rĩngĩ na magana 5 rĩ nĩtũkoneka kura itiarĩ na thĩna na nĩtũkoneka president nĩ athure na nĩguo ndĩreria andũ rekei tũhunjie thayũ na tũtikagĩria matagũthikia kura na arĩa marekete gũikia kura rĩ mareke arĩa maikia kura meke atĩa mahe thayũ mamahe freedom tondũ make ma freedom rĩ nĩ kuonania ona nyinyi mwagiria gĩthurano gĩke atĩa gĩthurano koguo mwahũthĩra kĩndũ gĩtagwo ũkora koguo tũkwĩra andũ magĩe na thayũ na tũiguane andũ othe tũgĩe na thayũ ona makanitha tũhunjie thayũ nĩguo rĩu rĩ mathaa maitũ nĩ mathira na nĩ ndakena mũno nĩ ũgũka kũrunga igĩrĩ tondũ mau nĩmo mathaa makorwo me maraihu nĩgetha tũhe andũ mwĩhoko ũkahe kamweke kega ĩ njuke rĩu kwĩre njuke ũhoro wa cabaci na cabaci akũra nginyĩte na
ngwira andu magi na thayo na mweri cio 26 Thursday weroka tukaumira na ndikwenda ona ndoitu tukarora ciara mundu kaidi mwire ni ureragia ki riragia ritho kabaire mucie itiri ukabi niguo ngayarogusho kiugo kia muico ndukigeithia andu a kanitha wanyu na Kenya andu ndiakimugeithia bururi wa Kenya ndageithia hunjio the bururi wa Kenya ndageithia erori othe akameme ngaya murathime muno na ndageithia andu othe akanitha Jesus wina na makanitha maitu mothe na kwimagana meri thini wa bururi wa Kenya nginya na ikutu na kuo gure guothe bururi mugima nginya mwiyare koguo ndamugeithia inyuothe ngaya murathime na mwika maundu mega tumwendete mukaumira ona oterete mutongoria ri ni undu wa pastor Moi ukaumira tuthure mutongoria na nginya murathime na mwika maundu mega ndaguo guo ndu ariri ni murata ndiraria murata ndira ni ndu wa pastor Moi ni ndu orata ni murata wakwa na ni murata wakwa muno niguo ngatho muno pastor Moi ngaya kurathime